Thibitarĩ-inĩ wa Hema taũni ya Kisii nĩkuo mũrutwo ũyũ wa kĩrathi kĩa form 4 cukuru-inĩ wa Nyasiba arahoneria nguraro cia njĩra ciake cia ũciari. Nguraro ici gũkĩrĩkana atũngĩtio nĩ arutani ana na mũruti ũmwe wa wĩra thukuru-inĩ ũcio. Thutha wa kũmuoha na mũkanda magũrũ makĩmũmbanĩra na kũmũhũra mbara ya gĩthigithanio gũkĩrĩkana nĩ anyitĩkana na maratathi ma kĩgeranio kĩa mathomo ma wonjoria. Ndio walikumbatiana hao walimu wote wakaniingisha ndani, mmoja wao akaniinua juu mara kama tatu, akanigongesha chini, akaanza kunikanyaga kwa kifua. Wenzake walinishikilia mikono, wakanifunga kamba miguu pamoja na mikono. Kũringana na mũrutwo ũyũ ombanĩirwo nĩo kwa ihinda rĩa mathaa merĩ na gacagaca-inĩ ĩyo nĩho aguraririo njĩra yake ya ũciari na gũcoka kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ũyũ. Weza kunipiga sehemu zangu za kiume, nikajaribu kumsihi anisamee, lakini hakusikia tena, akarudia sehemu hiyo hiyo. Papo hapo wanafunzi baada ya kufunguliwa waliniambia kuwa nilikuwa na mwaga damu. Nikajaribu kuwaambia waweze kuwarai walimu wanichukue hospitali. Tulienda katika hospitali ya Ogembo, pakakuwa na msukosuko wa kutaka kuficha madaktari ambacho kilitokea, lakini nikasimamia ukweli wangu. Came with testicular pain and bleeding from the testicular. So we did an ultrasound. We confirmed that he had testicular torsion. Testicular torsion, basically, it's twisting of spermatic cord. So surgery was done the following morning on Monday. Now day 2 post-op, doing well. Thutha wa ngero ĩyo kũrĩ mũrutwo ũcio wa mĩaka 19, maobitha borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono arutani atatũ gũkũ makĩambĩka mũngũrũrio wa gwethana na ũngĩ ũmwe hamwe na mũruti wa wĩra gũkĩrĩkana nĩ marĩkĩtie gwĩthara thutha wa ndeto ĩno kumbũka. Kile naomba tu haki yake itimishwe. Tumekamilisha uchunguzi, tumekamata washukiwa watatu na wawili bado wako mbioni, tunaendelea kuwatafuta. Atatũ acio merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ciĩko cia arutwo gũtũngio mbara ya gĩtugutanio ĩkĩoneka kuongerereka Kisii na Nyamira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.